Kĩrĩa tũrakoretwo tũgĩthiĩ gũkũgĩra nĩ wonire kũrĩa ngathĩti-inĩ, bũrũri wa Kenya nĩguo ũratũmĩte andũ arĩa aingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Afrika na mũno makĩria thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Nĩ ũratũmĩte andũ ana kana nĩguo ũrakĩrĩ namba 4 harĩ andũ arĩa aragĩtũmĩte aingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Misri. Maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũgĩthĩngĩca mũthenya wa ũmũthĩ na kũmamũrĩka tũmenye hihi nĩ tũkinyanĩirie muoroto wa kĩrĩa tũrendaga. Nĩkĩo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Timothy Ndegwa na nyari ĩgwĩtwo Tabitha Kimani kuma kwa We Don't Have Time, tũkorwo tũkĩmũrĩka hihi kĩgomano gĩkĩ gĩtũteithĩtie na njĩra ĩhana atĩa, na mũno makĩria ta bũrũri wa Kenya nĩ tũrahetwo mbeca kana tũraheirwo mbeca. Kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũteithia gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Ndaigua andũ maranengerwo ciringi 2500. Hihi nĩ irateithia Kenya gũkorwo makĩrutĩra na kũhanda mĩtĩ? Na hihi nĩ megũkorwo magĩtwĩra rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo twĩna handũ matwĩrire mũndũ nĩ aranengerwo kĩgĩna kĩa ciringi 500,000, iteithĩtie atĩa Akenya gũcenjia kana gũkorwo magĩcangĩra harĩ kũnina ũcenjia wa rĩera thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ĩkorwo wĩna kĩũria, twarie kũgerera namba itũ ya 0719767 767 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter @WegaTV, na ndũmĩrĩri cianyu na ciũria cianyu nĩ gũkorwo igĩcokio gũkũ nĩ ageni aitũ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria, karibuni sana. Tũkwambĩrĩria na ladies first, mũndũ ũgwĩtwo Tabitha Kimani, ũgeithie mwĩrori wa Wega TV na wĩtambũrũkie. Mũrori wa Wega TV, nĩ ndakũgeithia. Hama rĩtwa nĩ Tabitha wa Kimani na ngunyite ũgeni tũgĩthiĩ na mbere na gũthuthuria na kũmemerekia maũndũ ma mohoro ma marĩa matũrigicĩirie, tũkĩgeria gwetha kĩhonia. Nĩguo. Karibuni sana. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Nawe mũndũ ũgwĩtwo Timothy Ndegwa, ũgeithie andũ na wĩtambũrũkie. Mwĩroreri wa Wega TV, njoe kanya gaka ngũgeithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na otoguo waiguaga, otoguo mũigua, njĩtagwo Timothy Ndegwa wa Thuri na ndutaga wĩra na ya organization ĩretwo We Don't Have Time ta partnership manager, na twĩ gũkũ twaranĩrie tũkinyĩte ha wa gũthingata marĩa matũrigicĩirie. Karibu sana. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Nena hundi thaka mũno makĩria, "We don't have time." Ngwĩciria twarĩkia show nĩ ekũnengera nĩ ũndũ wa gũkĩroka gũkũ rũcinĩ kana njĩra yakwa ĩha. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, karibuni sana. Twambĩrĩrie nawe Tabitha, no wega hihi tũmenye "we don't have time" nĩ kuga atĩa, tondũ mũndũ arauga "we don't have time", mahinda mathire kũ? Na hihi gĩtũmi nĩ kĩĩ? Nĩ kĩĩ gĩtũmaga mũkorwo mũkiuga ũũ tũtanambĩrĩria ndereti? We Don't Have Time nĩ kambuni. Kambuni ĩno itũ rĩ yambĩrĩirie kũrĩa Sweden, ũguo headquarters citũ ciĩ mwena wa Sweden. We Don't Have Time ĩmemerekagia mohoro ma ũgarũrũku wa rĩera kana ũgarũrũku wa marĩa matũrigicĩirie. Rĩrĩa mũnene witũ aikarire thĩ etagwo Igma, nĩ onire atĩ eroreire kana gake kanini kairĩtu kaumĩte thukuru, agĩcoka akĩona mohoro marĩa mothe aiguĩte igũrũ rĩa ũgarũrũku wa rĩera, akĩrigwo atĩrĩrĩ, mĩaka ĩngĩ ĩgũka rĩ, mwana ũyũ wakwa agakora kũhana atĩa? Mwana ũyũ wakwa rĩ, nĩ ngamũtigĩra ũrĩa ndakorire gũkũ kũhana? Akĩona nĩ wega ambĩrĩrie kambuni ĩno ĩretwo We Don't Have Time, ĩramemerekeria andũ thĩ yothe, na noyo iki ĩramemerekia mohoro specifically kana uniquely megainie na ũgarũrũku wa rĩera. Ũguo nĩ kambuni ĩrutĩte wĩra mũnene mũno gũthomithia andũ, kũmenyithia andũ maũndũ marĩa megiĩ na marĩa maratũhanĩkĩra na marĩa matũrigicĩirie. Ũguo nĩ atigire wĩra, tondũ arutaga wĩra bengi, akĩona nĩ wega amenyithie andũ, tondũ kũringana na ũrĩa ona ithuĩ tuonete, andũ matiramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũringana na marĩa matũrigicĩirie. Na twamenyithia andũ nĩ mekũgĩa na ũmenyi na mamenye makinya marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩoya. Kũhĩtũkĩra kambuni itũ rĩ, nĩ tũrahota gũkinyĩra thirikari, tũgakinyĩra makambuni, tũgakinyĩra andũ kĩũmbe, tũkamera ũguo mũreka nĩ wega kana ũguo mũreka nĩ ũru, kana mũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo. Nĩ tũkwarĩrĩria mũno makĩria ũrĩa ũngĩtuĩka ũmwe witũ. Thank you. Nĩ ngatho. Macio mothe tũgũkorwo tũkĩhutia thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na inyuĩ nĩ inyuĩ mũkoretwo mwĩ mũhari-inĩ wa mbere mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana chapter ya Kenya. Rĩu ndaigua ĩgĩgĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Timothy, hihi mũkinyĩire ha harĩ chapter ĩno ya Kenya gũkorwo mũkĩrora na gũthĩngĩcĩra maũndũ megemainie na uga kĩndũ gĩgwĩtwo ũcenjia wa rĩera? Nĩ kĩndũ gĩtũhinyĩrĩirie mũno makĩria. Tũraria ũhoro wa ng'aragu rĩu ĩtũringĩte thutha wa mĩaka 40. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ ũgecokera rĩngĩ, tũkwĩhoka ndũgecokera rĩngĩ. Na hihi ta We Don't Have Time, nĩ makinya marĩkũ mũkinyũkĩtie gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya nĩ tũkũrĩkania namo mwaka ũyũ wa 2022? Thengiũ mũno. O toguo my colleague auga, twĩtagwo We Don't Have Time. Tũgĩtaũra nĩ kuga tũtirĩ na mahinda. Na ũcio ti ũndũ mũgeni kũrĩ ithuĩ ihinda rĩrĩ. Toguo wagweta kwĩna ng'aragu na ng'aragu na mabũrũri mangĩ gwakorwo kwĩna ĩtagwo atĩa, floods kana ihuka. Icio nĩ cionereria cia gũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩma tũtirĩ na mahinda marĩa matũrigicĩirie magĩthũka. Nĩ ihinda ritũ tũkire na twĩke marĩa magĩrĩire nĩgetha tũhote nĩgetha tũhote gũthingata marĩa matũrigicĩirie. Koguo nĩ tũgeretie ithuĩ ta as we don't have time kũgeria kwĩra andũ ihinda nĩ ikinyu, tũcokanĩrĩre hamwe, twaranĩrie nĩ atĩa tũngĩhota gũthingata marĩa matũrigicĩirie. Ithuĩ ta gĩkundi nĩ tũ despite gũkorwo twĩ tũkoragwo Kenya, nĩ ithuĩ also the African office kana ithuĩ office ya Africa, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩ engage na mabũrũri mangĩ marĩa me Africa. Ta rĩu mwaka ũkĩambia February nĩ twetĩtwo Tanzania nĩ minister wa mining gũthiĩ kwarĩrĩria nĩ atĩa bũrũri ũcio ũngĩhota kwenderea na maũndũ ma mining na njĩra bacĩrĩru ĩrĩa ĩtegũthũkia marĩa matũrigicĩirie. So nĩ ithuĩ ta kambuni nĩ twĩrutĩte gũthiĩ kwarĩria andũ na kũmera nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo gwĩka nĩguo tũthingate marĩa matũrigicĩirie, nĩguo mahinda mangĩ megũka ĩ tũtigwĩkora harĩa tũrĩ thaa ici, atĩ andũ nĩ marakua nĩ ng'aragu, atĩ nĩ tũrate mahiũ nĩ ũndũ wa kwaga irio. Ũndũ ũcio ũkorwo nĩ ũndũ wa ũtagatuĩka wa kwĩcokera rĩngĩ. So ithuĩ ta kambuni, ũguo ndauga, nĩ we are there to kwĩra andũ, kwĩra thirikari, kwĩra business leaders, kwĩra all players in the market industry that nĩ ihinda tũgĩka marĩa tũreka tũgerie gũkorwo conscious na marĩa matũrigicĩirie, tondũ twathingata marĩa matũrigicĩirie namo nĩ matũthingataga. Asante. Nĩ ngatho. Tũgĩcoka kũrĩ Tabitha, nĩ kũrarĩ na kĩgomano kũrĩa bũrũri wa Misri, COP27. Nĩ ikinyanĩirie marĩa maratanyaga makorwo magĩkinyanĩrio? Ngwĩciria nĩ ndũmĩrĩri mũrakorwo mũkĩrũmĩrĩra o mũthenya o mũthenya, kwambĩrĩria mũthenya wa mbere nginya mũthenya wa mũthia. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria, ndereti cirathiĩ na mbere. Nĩ ngwĩciria nĩ irakinyanĩire? Naigua athũngũ makiuga aftermath, kwĩna marakenereire, kwĩna matanakena. No tuge COP27 hihi muoroto ũrĩa ĩrarĩ naguo nĩ ĩrakinyanĩirie, nĩ gũteithia Kenya, nĩ gũteithia Africa, nĩ gũteithia thĩ ng'ima? No tuge hihi nĩ ĩrakinyanĩirie kĩrĩa marenda gũkorwo magĩkinyanĩria mwaka-inĩ wa 2022? Kĩgomano gĩkĩ kĩrarĩ kũrĩa rĩ, nĩkĩo kĩa 27. Ũguo nĩ kuga he ingĩ ciarĩ ho mbere na ciũkaga nĩgetha ciarĩrĩrie harĩa tũkinyĩte. Mũngĩikara thĩ muge tũgwĩka ũũ no ũũ rĩ, nĩ mũcokaga kũria kũringana na ũrĩa tũrathiĩ, no tũrathiĩ o wega. Mũno mũno gĩkĩ kĩrarĩ gũkũ mwena wa Egypt kĩraragĩrĩria tũkĩoya Africa. Rĩu ũrĩa rĩ Africa gũtuĩkaga thĩinĩ wa gũcangĩra gũthũkia rĩera kana marĩa matũrigicĩirie, tondũ mangĩthũkio China no nginya matũkinyĩre Kenya. Tuge nĩ ta air pollution, tuge maria maitũ mathũkio mwena wa India, Kenya no ĩrĩigua impact kana Africa no ĩrĩigua impact. Ũguo ithuĩ rĩ, tũrauga kũringana na ũrĩa tũrona nĩ ĩrathire o wega, tondũ ithuĩ rĩrĩa tũrathiĩte kũu tũrarĩ na agenda ĩmwe, na noyo mũthamaki witũ wa bũrũri arakuĩte Ruto, ya loss and damage. Tũrĩrĩhagwo atĩa? Marĩa moka rĩ, marĩtũteithagĩrĩria atĩa? Nĩ mũthenya wa ira nĩ tũronire nĩ maraugire, ona mũthenya wa kiumia nĩ maikarire thĩ maraugire nĩ mekũ release mbeca thĩinĩ wa Africa nĩ ũndũ wa gũteithagĩrĩria. Okorwo nĩ ng'aragu yoka, gũgakorwo na mbeca ya gũteithia arĩa mena ng'aragu. Okorwo nĩ floods cioka, kwĩna mbeca. Okorwo nĩ kũhanda mĩtĩ, gũkaheanwo mbeca cia kũhandithia mĩtĩ ĩyo na kũmenyera marĩa matũrigicĩirie. Ngwĩciria nĩ tũthiĩte o wega na Africa kĩrĩa tũragĩrĩte kuo, tondũ ĩrakĩrĩ the whole world meeting, the world leaders meeting, the organizations meeting. Ngwĩciria nĩ tũthiĩte o wega na ithuĩ o mũndũ o mũndũ anyite itemi rĩake, nĩgetha to thirikari ĩ iki kana to thĩ yothe ĩ iki, tondũ o ithuothe o ithuothe o mũndũ ena itemi rĩrĩa ekũnyita. Twambe tuge ta rĩu nĩ kũraragĩrĩrio ũhoro wa fossil fuels. Fossil fuels rĩ, nĩ cio ici citũkinyĩtie, nĩcio itũheaga maguta ma ndege, igatũhe maguta ma ngari citũnyuaga betũrũ na macio mangĩ mothe. Tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ kũratuĩkĩte nĩ ngari icio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kweherio. Ngari ici cia kũhũthĩra maguta, ngari ici tũihũthĩre thitima kana ikĩhũthĩre maĩ kana ihũthĩre kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ tũrathiĩ o wega, no iroka cithondeketwo cia gũtũigana. Na nĩ maraugire onacio no megũtũteithĩrĩria nĩgetha tũhote gũ transition. Ta rĩu ũngĩthiĩ ta Egypt, hĩndĩ ĩyo marahũthagĩra thĩinĩ wa kĩũngano kĩu, ngari iria ciothe irahũthĩrĩrwo kũu cirarĩ electric vehicles. Yeah, ũguo nĩ tũthiĩte o wega. Ĩĩ nĩ wega, ona tukiuga nĩ tũthiĩte wega, bwana Kĩmani rĩ, nguona ta ndikĩũĩ kana nĩ ikinya tũtete ta Afrika, tondũ tũhanĩte tarĩ mabũrũri ma kũhoya. Toguo mũndũ ũgwĩtwo Tabitha atarĩria, inyuĩ mwĩ ta gĩkundi hihi mũgũteithia atĩa mabũrũri ma Afrika na mũno makĩria bũrũri wa Kenya? Tondũ nĩ tũĩ mbeca icio na cioka bũrũri-inĩ wa Kenya, kaingĩ na kaingĩ tũtigũkorwo tũgĩgĩtua, no nĩtũgweterera tũkĩmenye Soipan Tuya ũrĩa ũrakĩrũgamĩrĩra marĩa matũrigicĩirie hamwe na bũrũri megũkorwo makĩhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ na njĩra ĩhana atĩa. Gũkoretwo kwĩna igomano ingĩ 26, COP 26, nĩ ũkũririkana President Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ o kuo, arĩ na arĩa makĩmumagarĩtie. Hihi tũkiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩroka, hihi kwĩna kĩhonia tũngiuga kĩhonia tiga kĩa mbeca tu, hihi gũkorwo atĩ ona tũkiuga nĩ tũkũheo mbeca ici, gũkorwo kwĩna kĩhonia kĩngĩ ngũrani na ũhoro wa gũkorwo atĩ reke mathũkie nĩ tũkamũkĩra mbeca, na mbeca ici nĩ tũĩ mũthia mũthia itikoragwo cikĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? O ta ũguo my colleague auga, kũrarĩ na maũndũ merĩ marĩa mararĩ the main agenda ma kĩgongona gĩkĩ gĩtagwo COP27. Wa mbere ĩrarĩ, kĩa mbere kĩrarĩ climate finance ĩrĩa meranĩire, ĩrĩa kweranĩirwo mwaka-inĩ wa 2009 atĩ mabũrũri maya manene maya maya mena economy nene nĩ marĩheaga marĩa mapollutaga environment, ũguo my colleague auga, marĩa marĩ mathũkagia rĩera mũno ĩ, nĩ marĩheaga mabũrũri maya mangĩ ma Afrika na marĩa mangĩ ta ma Palestine, marĩa magũmagĩrwo mũno nĩ ũcenjia wa rĩera ĩ, nĩ marĩmaheaga 100 billion on an annual basis, na mbeca ciarĩ ciarĩ ciheanwo by the end of 2020. Apparently maũndũ macio matirakoretwo mahinga, koguo kĩu kĩrarĩ kĩgezo kĩmwe kĩrĩa kĩragĩthiĩ kwarĩrĩrio nĩ atĩa nĩ tweranĩire kĩrĩko gĩkĩ na kũnyana harĩa tũkinyĩte mbeca ici citirĩ cirarekererio, nĩ hatarathiĩ wega. Wa mbere ĩrarĩ ũguo my colleague auga, loss and damage, atĩ for example ta ithuĩ ta bũrũri wa Kenya ĩ, twa-affectwo nĩ ta rĩu mahiũ maitũ makua nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩ, andũ acio mate mahiũ mao ĩ, megũ compensate atĩa kana mekũrĩhwo atĩa nona? Na nĩkĩo nĩ we tũracokirie ngatho mũno nĩ one, as a country nĩ tũraheirwo a tune of I think 3.5 billion from the UK Prime Minister iria Ruto akĩheirwo. Also nĩ kũragĩkorirwo na nĩ kũra set up irwo loss and damage fund ĩrĩa yagĩrĩirwo rĩu kũhe gũteithia andũ gũteithia andũ ma cope up na effects of climate change. Na nĩ wega kuga atĩ mbeca ici ti rũni tũraheo, nĩ mbia nĩ ta grants, reke ndĩciĩte grants, mbeca ciagĩrĩirwo gũtũteithia to cope up with those issues to do with climate change. Rĩu ũndũ ũrĩa mũnene wĩho na ingĩenda mwĩroreri witũ amenye, mbeca ici atĩ tũraheo atĩ mũndũ egune nacio kana mũndũ kana cirĩo kana ciĩkwo atĩa, mbeca ici nĩ ciraheo nĩgetha tũcenjie our livelihood. Ta rĩu angĩkorwo we nĩ ũrarĩ na ng'ombe ĩyo ĩmwe yaku na ĩrakuire nĩ ũndũ wa kĩng'ũki kĩa ng'aragu, mbeca icio ũkũheo ĩ, wagĩrĩirwo gwĩciria nĩ atĩa ũngĩ kana nĩ ng'ombe ĩngĩ kuongerera nĩgetha kĩrĩa ũragĩaga kuma ng'ombe ĩyo yaku ĩ, wenderee kũgĩa nakĩo. No appeal nĩ appeal twĩ nayo na nĩyo tũra tũra as we don't have time tũreka, nĩ tũroria gũkorwo na ũigĩrĩrĩku wa mbeca icio ũrĩa cikũhũthĩka, nĩguo mbeca iria cira mbeca mbeca icio cikinyĩre cituĩke wa gũ serve purpose yake, yes. Na itanuma kũrĩ bwana Ndegwa, tukiuga nĩ mbeca ici nĩ njega na nĩ ciũke tondũ nĩ igũteithia gũthĩngĩcĩra macio magĩthũkĩte ihinda rĩu. Going forward rĩu kwambĩrĩria thaa ici, hihi arĩa magĩkoragwo makĩrĩ thĩinĩ wa raini ya mbere mũno makĩria harĩ kũrũa na marĩa matũri kũrũa na marĩa marathũkia marĩa matũrigicĩirie, kwĩna mĩtaratara ĩrĩkũ gũtigĩrĩra atĩ tũtigũkorwo tũgĩeterera gũkinya hau ha kũrĩhwo? No tuge atĩ bũrũri wa Kenya hihi, for example, kana mabũrũri ma Africa no makinye handũ mauge rĩera rĩtigũthũkio, akorwo nĩ ũhoro wa njũĩ tũrarĩria, akorwo nĩ ũhoro wĩgĩmenye na hihi mĩtitũ ndĩgũthũkangia na maũndũ ta macio, tondũ hihi no tũkorwo tũkĩ relax mũno kana gũkorwo tũkomereire mũno makĩria rĩrĩa tũramenya ona twathũkia rĩ, mabũrũri marĩa ma West no makarehe mbeca. Hihi bũrũri wa Kenya, mabũrũri mangĩ ta DRC Congo mabatiĩ gũkorwo magĩikara na njĩra ĩhana atĩa gũtigĩrĩra atĩ going forward tũgũkorwo tũgĩtia mbeca, tũgũkorwo tũkiuga nĩ tũgeretie harĩa tũngĩhota, akorwo nĩ ũhoro wa fossil fuel toguo mũndũ gwĩtwo Tabitha ekũgwetete, tũgakorwo tũkiuga atĩ nĩ tũkinyũkĩtie ikinya? Nĩ gwĩciria no tũkinye hau? Ĩĩ no tũkinye hau. Na kwĩragwo change starts from within. Ũngĩenda gũkorwo na change ĩ, no nginya yambĩrĩre yume thĩinĩ waku. Na nĩ tũrerutire ũndũ ũmwe mwega mũno na ihinda-inĩ rĩtũ rĩrĩa COP rĩa World Cup na bũrũri wa Qatar, he mawatho marĩa mararũgamire namo, marĩa metĩkĩtie nĩmo magĩrĩirwo gwĩkwo despite pressure ya kuma mabũrũri maya ma nanja, na mararũgama namo marauga maya maya nĩ ithuĩ ũyũ nĩ twĩkaga maũndũ maitũ, noguo nĩguo gũgũthiĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũbira. Ona ũguo noguo twagĩrĩirwo gwĩka tũkĩdeal na maũndũ maya ma climate change. Wa mbere nĩ kuga na policies kana mawatho marĩa marũmu, marĩa megũkorwo me marũmu. Okorwo nĩ ũtinia wa mĩtĩ, gũkorwo kwĩna mawatho marũmu marĩa megũbuatĩrĩrwo, atĩ gũtigũkorwo na loopholes kana mĩanya andũ marĩtinagia mĩtĩ na magathiĩ o ũguo. Wa kerĩ nĩ ũguo gũkorwo na policies atĩ na cigũkorwo ci implemented wega such that andũ nĩ mekũhota, nĩ cigũhota gũthingata maũndũ maya tũrarĩrĩria. Tweka ũguo ĩ, nĩ tũgũkorwo twĩ sustainable, tũgũkorwo twĩ sustainable such that tũtirĩetagĩrĩra mbeca ici ciũke nĩguo tũgathingata na ma effects ya climate change. Okorwo nĩ biacara, andũ makorwo na ũtaũku atĩrĩrĩ, ngĩambĩrĩria biacara yakwa ĩ, nĩ njagĩrĩirwo gwĩkĩra measures iria cigũtũma atĩ ndinathũkia rĩera. Koguo ũndũ wothe nĩ wa mbere gũkorwo na policies, na wa kerĩ gũkorwo na ũcenjia wa meciria kana change of mindset, that niĩ ngĩambĩrĩria biacara yakwa ĩ, ndĩramĩambĩrĩria nĩguo ĩhe mũtu wakwa, na wa kerĩ ũkorwo na nĩ ĩrachangia hanene kũ deal na effects of climate change. Tũngĩthingata maũndũ macio merĩ, tũgũkinya handũ to nginya tweterere mbeca ciũke nĩguo tũhote kũ deal na effects of climate change. Yes. He kaũndũ wambĩrĩria nako thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yaku, na nĩ kĩũria ngwenda njũrie mũndũ ũgwĩtwo Tabitha. Oro ĩgĩmainie change ĩranjĩrĩria naniĩ kana ũcenjia ũrambĩrĩria naniĩ, wĩtha wĩ mũru kana wĩ mwega. Akenya nĩ magakinya handũ matigage kuga ta rĩu ta bũrũri, kĩndũ gĩgwĩtwo kaunti ya Nairobi, kwĩna plan ya ũhandi wa mĩtĩ. Mũndũ atanetwo 25 kana 2500 harĩ wiki ndangĩhanda mĩtĩ tondũ nĩ aiguire nĩ ciraheanwo. Hihi mũndũ ũgwĩtwo Tabitha, mwĩna mĩtaratara ĩrĩkũ, na hihi kana nĩ tũgakinyĩrĩra hau ha gũkorwo atĩ mũkenya no ahande mũtĩ atekũheo kĩndũ, ategũthing'ĩrĩrio, ategũtindĩkwo, atekuona maũndũ ta maya ma ng'aragu nĩguo arona hĩ nanga mĩtĩ nĩ mĩega? No tũkinye hau hihi, na mĩtaratara nĩ ĩrĩkũ mũgũkorwo mũkĩhũthĩra, for example ta inyuĩ We Don't Have Time? Mũndũ no akinye hau tondũ gũcenjia kwambagia nawe, no harĩa tũkinyĩte rĩ, no nginya andũ mambe maiguithio bata wa gwĩka atĩa, wa gũcenjia. Wambe mwĩre mũndũ, mũtĩ ũyũ tũratema rĩ, mũtĩ ũyũ wambe ũmenye nĩ wambaga gũgũteithia rĩrĩa ũrahuhia. Watema mũtĩ, handũ hau nĩ hahiũha. Wahanda irio itigakũra, no ũkona ng'aragu, nĩwe ũkona ng'aragu. Ũmũthĩ nĩ watema, nĩ wacina makara, nĩ wendia, rũciũ ũkarĩa kĩ? Ũngĩarĩria mũndũ na njĩra njega, ngwĩciria nĩ tũrabatara ona thirikari itũ yoe gĩthomo gĩkĩ kĩa ũgarũrũku wa rĩera kana climate change, ĩtagwo awareness. We raise that awareness. Ngwĩciria ũngĩarĩria andũ rĩ, andũ maragĩrio na ũndũ ũrĩa ũramahutia ngoro. Ũngĩarĩria mũndũ ũmũhutie ngoro, no muonithie gĩtũmi, ngwĩciria ndũkoragwo ĩ ũhoro mũnene mũno wa kũmwĩra cenjia, nĩ macenjagia. Ta rĩu tũrore, tũkĩarĩrĩria ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie rĩ, tũrarĩrĩria ũhoro wa ta Mount Kenya. O rĩrĩa tũrauga thĩ ĩrathiĩ ĩhiũhĩte o kũhiũha, rĩera rĩgathiĩ rĩhiũhĩte, ũngĩthiĩ Mount Kenya gũtirĩ na snow. Snow ĩrĩa yakoragwo kuo nĩ yarehaga atarii. Ũngĩthiĩ rĩu warĩrie andũ arĩa me gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Mount Kenya, ũmere tigai gũtema mĩtĩ, nĩ megũtiga gũtema mĩtĩ. Nĩkĩ? Atari arĩa mokaga kũu rĩ, matiroka na gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ maratema mĩtĩ. Ũguo nĩ mekuona mũndũ ũratema mũtĩ mauge aca, rĩngĩ atwarwo gwa cibũ erwo aca, ndegũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa, na gũtema mĩtĩ. Tũthiĩ ningĩ njũĩ-inĩ citũ. Twathiĩ njũĩ-inĩ citũ rĩ, twambe tũrore Nairobi River. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ minister warĩ ho nĩ atuonetie, Michuki, rest in peace, nĩ atuonetie ũrĩa tũngĩka. Ũngĩthiĩ Nairobi kwĩna mĩtĩ, ũthiĩ Nairobi River nĩ yagĩire mĩtĩ, ũndũ tuonete ko ũtangĩhanĩka. Ũguo nayo ũkĩhĩtũka hau ũngĩrwo atĩrĩ, handa mĩtĩ o ta ũrĩa Michuki ahandire gũgĩthakara, we nĩ ũrona nĩ hathaka. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũrona na maitho. Ũguo ona kũhanda gũkũ kwa mũtĩ rĩ, ndũkwĩrwo tarĩ nguvu na no nginya ũrĩhwo. Tukona maria maitũ, rũĩ rwitũ rwa Nairobi River rĩ, nĩ rwathũkire, rwathiĩ rũgĩkinya Indian Ocean rĩ, rworaga thamaki iria ciothe ci mwena wa Indian Ocean kana mĩoyo ĩrĩa yothe ĩ thĩinĩ wa maĩ macio. Ũthiĩ wĩre andũ atĩrĩrĩ, tigai gũita gĩko gĩkĩ rũĩ-inĩ, ta rora ũrĩa ngĩeka. Mũndũ ũcio ũngĩmuonithia na njĩra ĩyo rĩ, ona nĩ egũkwĩra ngwĩka atĩa nĩgetha ndige gũita gĩko gĩkĩ kĩ gũkũ gũkũ rũĩ-inĩ rũrũ, ngũtiriti atĩa, mũhe idea kana ũmũhe solution. Tiga gũita, wamũira wĩite maĩ maya ũmonererie rũĩ-inĩ rĩ, amba ũmathondeke nĩgetha matigathiĩ kũraga kĩ nyamũ iria ci kũrĩa. Tũkauga atĩrĩrĩ, kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Ũguo andũ othe mathomithio nĩ marĩmenyaga ũndũ ũrĩa mwega na ũndũ ũrĩa mũũru. Na ndĩrĩkoragwo ĩhana tarĩ haro kwĩra mũndũ tiga gũtema mũtĩ, tiga gwĩkĩra maĩ gĩko, tiga kũrehe indo cingĩũraga andũ. Ĩrĩkoragwo ĩ kaũndũ karĩa tugaga atĩrĩrĩ, it's coming from within. Ũndũ ũngĩboci mũndũ ũndũ, ũndũ ũcio ndawĩkaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũkũmũboci ũmũthĩ, rũciũ nĩ ũkũmũboci. Aca, wamba ũmũthomithie, ũmũikarie thĩ ũmwĩre thĩna ũyũ na ũyũ rĩ, ũroka nĩ ũndũ wa ũyũ na ũyũ. No tũngĩgarũrĩra ũyũ ĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkwagĩra. Nĩ ngatho. Ndĩrenda tũikĩrie hanini tũgĩcokereria rĩ, mũthuri ũgwĩtwo CS wa wendia, mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria aregete kuga atĩ itũmi nĩ nyingĩ mũno makĩria cia andũ gũkua, na ona ena GMO ĩngĩongererwo haha rĩ, hatirĩ na thĩna. Tũgĩcokeria mũndũ ũgwĩtwo Timothy Ndegwa nĩ egũtwĩra mũrũgamo wake na mũrũgamo wa We Don't Have Time ũhoro wĩgemaine na ũcenjia wa rĩera. Mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩ aregete kuga atĩ ũhoro wĩgemaine na GMO nĩ ũrathũkia tĩri na ũgatũma atĩ handũ hau hatikanũkĩre kĩndũ kĩngĩ tiga kĩndũ kĩrĩa gĩkiumanĩte na GMO. Tũgĩcokeria tũmenye kana ũhoro ũcio nĩ wa ma kuma kũrĩ o na mũrũgamo wa scientist. Tũgũkorwo tũgĩcokeria tũmenye hihi nĩ ũcangĩra ũcenjia wa rĩera kana ca. Koguo ndũgathiĩ haraya, tũracokeria gũkũ Wega TV, tũrathiĩ na mbere kũmũrĩka ciĩgemainie na ndereti ya ũcenjia wa rĩera. Namba itũ nĩ gĩbũgũ mũgwanja ĩmwe kenda mũgwanja ithathatũ mũgwanja mũgwanja ithathatũ mũgwanja, tũrĩrie kũgerera WhatsApp na kuo kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter at Wega TV. Ndũgathiĩ haraya. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Jamani, kupendwa raha raha, kupendwa na wewe. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown. Guoko kwanyita no rĩmwe tuoekete mwana nĩ wa mũtumia. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri ũyũ witũ, na makĩria kũrĩ aingĩ ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kwĩmathĩra ũboco wa o mũthenya. Hihi rĩ, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũbatiĩ kũrũmĩrĩra hĩndĩ ya imera ngũrani nĩguo kũihũria makũmbĩ maku, kana nĩ njĩra ĩrĩkũ ũngĩhũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra ndũnathiĩ hathara ũrĩmi-inĩ waku? Taũkwo nĩ maingĩ megiĩ ũrĩmi gũkũ kwa Wega TV tabarĩra-inĩ ya Ũrĩmi Mũkaru. Kwa ihinda iraya namba nene ya ene nyũmba cia gũkomborithia matikoretwo magĩkenerera umithio wa kĩo kĩao, na ũũ nĩ kumana na kũgio nĩ akombori amwe arĩa kaingĩ magaga kũrĩha nyũmba kana magacererwo kũrĩha. No rĩu kũrĩ na ndeto njega kũrĩ landlords othe, kuona kambuni ya Lailand Management Service Limited ĩrĩ haha kũmũhũthĩria wĩra na njĩra ya gũtigĩrĩra tenants othe nĩ marĩha marĩhi mothe marĩa marabatarania mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire na gĩcunjĩ kĩigana kwa igana, nawe ũgakenerera matunda ma wĩigithia waku. Aranĩria nao ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0714 754 060 kana ũmacerere Nairobi Development House 8th floor, room number 812. You okay? You need a minute? Cool. Okay. Listen up, people. I know a thing or two about extinction. And let me tell you, and you'd kind of think this would be obvious, going extinct is a bad thing. And driving yourselves extinct? In 70 million years, that's the most ridiculous thing I've ever heard. At least we had an asteroid. What's your excuse? You're headed for a climate disaster, and yet every year governments spend hundreds of billions of public funds on fossil fuel subsidies. Imagine if we had spent hundreds of billions per year subsidizing giant meteors. That's what you're doing right now. Think of all the other things you could do with that money. Around the world, people are living in poverty. Don't you think helping them would make more sense than, I don't know, paying for the demise of your entire species? Let me be real for a second. You've got a huge opportunity right now. As you rebuild your economies and bounce back from this pandemic, this is humanity's big chance. So here's my wild idea. Don't choose extinction. Save your species before it's too late. It's time for you humans to stop making excuses and start making changes. Thank you. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ twacokerio gũkũ nĩ kwa Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ, tabarĩra rĩkiuma ngoi-inĩ rĩa koneka mwa gĩthĩnjitũ na mũthuri ũgwĩtwo Timothy Ndegwa na nyarie ũgwĩtwo Tabitha Kĩmani kuma kwa We Don't Have Time. Aya magĩkoragwo magĩthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie, na tũgĩcokeria nĩ ngũkwĩrĩte mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria nĩ erĩgĩte kuga atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo GMO no nginya gũke bũrũri-inĩ nĩgetha ĩteithĩrĩrie harĩ kũnina ng'aragu. No na gũkĩrĩ ũguo, kũrĩ na ciũria nyingĩ mũno makĩria cirakorwo cikĩũrio ciĩgemainie na hihi ũrĩa cingĩcangĩra harĩ gũthũkia ũgima wa mũndũ wa mwĩrĩ, na oho ũgĩthũkia tĩri na marĩa matũrigicĩirie. Na hau ha marĩa matũrigicĩirie, tũgũkorwo tũkĩarania na ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ matwĩre hihi GMO ĩna ũndũ wothe ũngĩcangĩra ũcenjia wa rĩera. Mũndũ ũgwĩtwo Timothy Ndegwa tatwĩre hihi ũcenjia wa rĩera no ũcangĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo GMO, na hihi tũgwĩka atĩa, tondũ nĩ ndereti ya hihi andũ makue nĩ ng'aragu ĩ, kana tũrehe irio mambe marĩe, tũgacoka kũmenya ũrĩa tũkadili na ũndũ ũyũ. Na nĩho tũkugaga kana hihi bũrũri wa Kenya no wĩna ũhoti ũcio wa gũtua matua marũmu ta maya ma kuga tũtikwenda ona kana andũ nĩ megũkua. Thank you mũno. Okay, this ĩno nĩ opinion yakwa. GMO na gĩthũngũ ĩtagwo genetically modified food. Na ici nĩ irio cithondekagwo laboratory-inĩ na cigatuĩka rĩu cia gũkũrio na njĩra ya science. Na ta ũrĩa tũĩ, ta rĩu ta fertilizer, kĩhũthĩre fertilizer example. Fertilizer ici cihũthagĩra ici inorganic ici ĩ, nĩ cikoretwo cigĩthũkia quality ya soil, kana ũgakora tĩri ũrĩa wa tĩri, irio ciauma tĩri-inĩ nĩ irio citarĩ njega kana citirĩ na afya. No ũngĩ compare na ũngĩhũthĩra thumu wa compare na irio iria cikũrĩtio na thumu ũyũ, tuge thumu wa ngũrwe kana thumu wa ng'ombe, ũngĩcitahũrĩra cia wega ĩ, nĩ ũkuona ici cia thumu wa organic, kana nĩguo thumu wa ng'ombe kana wa ngũrwe, cikoragwo ci more healthy gũkĩra na ici ingĩ. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, my own opinion, ti ihinda gũthiĩ GMO kana kwa irio cia GMO, ti the right decision, tondũ one, nĩ tũraheana chance ya mũndũ no akorwo ena ena malicious way kana ena muoroto ũtarĩ mwega, amue gũthũkia kũ restructure genetics citũ, na nĩ raithi mũno na tũgũkorwo twĩ vulnerable mũno, tondũ no gũcenjia tu components nini na tũkore maybe probably our genetic composition nĩ ciakorwo altered. Whether as a country we are positioned to do food security, ingiuga yes, tondũ kwĩ mabũrũri ta Israel. Israel, it's a, nĩ bũrũri nĩ werũ kana it's a desert country, and also Egypt as well. No bũrũri ũcio ĩ, nĩ mahotaga gũkorwo gũkũria irio na magakorwo magĩ sustain kana magakorwo magĩ sustain food security yao. So na ithuĩ ti atĩ nĩ ũndũ tũtikinyĩte handũ harĩa tũngiuga atĩ rĩu we are in a dire situation, it's either GMO or GMO. I believe tuna capability. Ta rĩu tũngĩrora mwena wa Rift Valley, nĩ gũkũragio mbembe mũno, na ningĩ ndĩrona nĩ ira ndĩronire, I think nĩ magathĩti ma ũmũthĩ, MPs a mwena wa Rift Valley nĩ mara question mũno, makoria atĩrĩrĩ, tũtirĩ tũra exploitwo biũ? We have the capability to deliver maize to our country. Koguo in my own opinion, GMO is not the right way to go. Na we can be able to empower our farmers. No tũhote ku empower farmers ma produce irio nyingĩ, iria cigũtũ sustain. O toguo angĩkorwo Israel na nĩ werũ na nĩ hotaga kũ produce irio maga sustain, a country like Kenya, we are tũkoragwo twĩ very rich in our agriculture. Actually, agriculture nĩyo the backbone of our economy. I believe we are sustainable, we can sustain our food demand. Yes. Nĩ mũno makĩria. Tũke kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Tabitha, nake nĩ egũtwĩra hihi mawoni make ũkĩongera hau hegemania na GMO, na oho hihi ũhoro wa ng'aragu. Ngwĩciria nĩkĩo kĩrĩa kĩnene mũno makĩria kĩrarĩa bũrũri wa Kenya, na nĩkĩo tũrekora tũkĩmake decision ta ici na ingĩ nyingĩ cigũkorwo cikĩmĩkwo nĩgetha gũkorwo magĩthingĩcĩra maũndũ matiganĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Tabitha, hihi hena kĩhonia hihi kĩho, tũngiuga atĩ he ũndũ thirikari ĩngĩka ihinda rĩrĩ tiga kũrehe GMO? Na mũthuri ũgwĩtwo Timothy nauga no hakorwo hena hihi kamweneni ga gũkorwo agĩtũhe hihi njĩra ĩngĩ. Nĩ ũgwĩciria henayo, na hihi nĩ ĩrĩkũ, na andũ a bũrũri wa Kenya ũbatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha twĩkũre harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ng'aragu, na to gwĩkũra ihinda rĩrĩ, tondũ na twarĩa mbembe icio menye twanina thaa ici, ningĩ mwaka ũyũ ũngĩ tũgũkorwo ningĩ tũkĩhoya kana twetereire mbura nĩ ĩraura, andũ nĩ marakorwo makĩgetha maĩ ma nĩkĩ andũ mareka? Hihi what next after mwaka ũyũ tondũ nĩ gũthira ũrathira, tũgũkorwo tũkĩingĩra January, riũa no rĩgũkorwo rĩgĩtũringa, tũgũkorwo tũgĩka atĩa, bũrũri ũgũ survive atĩa thĩinĩ wa mwaka wa 2023? Ah, nĩ wega na tuge maũndũ mothe rĩ, ũngĩenda gũcenjia ndũrĩ oya ikinya ũrorete na mwena ũrĩa wagĩrĩire, ti gũcoka mwena ũrĩa ũtekĩte atĩa ũtagĩrĩire. No uge ũmũthĩ nĩ kwĩhonia ũrehonia na ũregĩrĩra thĩna wa rũciũ, ũguo ũreka atĩa? Ũgũgĩtũra thĩna-inĩ. Nĩ tuge nĩ twauga nĩ twakĩoya icio GMO. GMO rĩ, tũraigua kũringana na rĩrĩa ciagirĩtio 2015, he gĩtũmi kĩrĩa ciagiririe, gĩatũmĩte cigirio. Gĩtũmi kĩu rĩ, nĩ kĩroretwo? Kũringana na ũrĩa ndĩrathikĩrĩria na ũrĩa ndĩrona rĩ, ndigwĩciria nĩ mara nĩ kũraroretwo. Ciĩrĩkĩte atĩrĩrĩ, cingĩũka rĩ, nĩ igũthũkia mĩĩrĩ ya andũ, rĩngĩ no cirehe cancer. Rĩu ũmũthĩ ndirĩ na cancer, nĩ ndarĩa, nĩ ndahũna, rũciũ ningĩ nĩ ndarwara cancer, wandwara thibitarĩ, rĩu ningĩ twambia gwetha kĩ ndawa cia cancer. Haya, ũguo rĩu ndũnahonia. Nĩ atĩa tũgwĩka mega maini na ng'aragu? Ng'aragu itũ ĩrehetwo nĩ maũndũ merĩ. Ah, nĩ njuge kuma hau kabere tũringithanagio na bũrũri wĩtagwo ho wĩtagwo Singapore. Rĩrĩa maheirwo wĩyathi, nĩ mathiĩte mbere mũno kũringana na ũrĩa o moete mikakati ĩrĩa yagĩrĩire, na andũ gũkorwo ũtongoria ũrĩa wĩkuo ũgakorwo wĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno. Tũhoe thirikari ya mũgathe Ruto, na tondũ nĩ tũramũhoeire ingĩre ho, mikakati ĩrĩa ĩkuoya na policies iria megũthondeka, maũndũ marĩa mothe marĩikaraga thĩ makarĩrĩria, Ngai amateithie nĩgetha marorie bũrũri witũ kũrĩa kwagĩrĩire. Ta rĩu nĩ kwagĩrĩirwo bũrũri witũ wĩna, reke njuge, ndarĩ na arata maumĩte India magĩthiĩ gũcera Mombatha. Magera njĩra ĩno ya Mombatha rĩ, nĩ monire werũ ũcio, makĩrigwo atĩrĩrĩ, mokire magĩtũria atĩrĩrĩ, "Kwa nini hamjalima huko na mnasema mko na njaa?" Surely kũu nĩ kũndũ kũngĩkwo irrigation. The land is very fertile. Maĩ nomo marabatara kũndũ kũu, na maĩ matikĩrĩ kũndũ kũnene. Nĩ tũraiguire nĩ kũrathondekwo dam, na damu ĩngĩthondekwo ũmũthĩ rĩ, maĩ maya maraura ũmũthĩ matuĩke nĩ ma harvest rĩ, itũra rĩrĩa rĩgũkorwo na damu icio rĩ, gũtirĩ hĩndĩ rĩgakorwo na ng'aragu. Ningĩ gwĩkwo irrigation, irrigation is very fast. Tũngiuga nĩ 2023 tũrathiĩ gwĩkinya mwaka, nĩ tuge kĩmera kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩna hitilafu nĩ gĩkĩ kĩroka gĩkĩ kĩa April, May. No gũgĩkinya nĩ gũkaura rĩngĩ ta ihinda rĩrĩ kũraura rĩrĩ rĩa November rĩ, nĩ tũgakorwo twĩharĩrĩirie mũno. Ngwĩciria thaa ici kwĩna kĩgĩna kĩngĩhe andũ aya irio na tũrore. Next year gwĩkinya rĩ, tũgakorwo twĩkĩte atĩa ndamu icio ciakwo na ihenya, onokorwo nĩ nini kana nĩ nene, ithima cienjo cia maĩ, maĩ matuĩke kuo. Ngwĩciria Kenya nĩ andũ very hard working. Maĩ mangĩ provide, andũ mekũrĩma mũno na andũ makorwo na irio cia kũrĩa. Ningĩ tũtige gũtema mĩtĩ itũ nĩgetha rĩera ritũ rĩkorwo rĩgĩikara ũrĩa kwagĩrĩire. Okorwo nĩ ta njũĩ citũ, onacio cimenyererwo, itige gũthũkio maĩ, tondũ maya maĩ maya mwathũkia na nomo mũrarĩma namo rĩ, nona ona irio iria mũrakũria rĩ, bado itireka atĩa, itiramũteithia. Haya, ningĩ kũrorwo andũ arĩa mathiaga njũĩ-inĩ makehĩmbĩria maĩ maya, magatiga gũikũrũkĩra andũ arĩa angĩ nĩgetha marĩme namo. Nĩ tuonete gũgĩthiĩ ũguo ĩ, kambuni nene ici irarĩma rĩ, cikahingĩrĩria maĩ, arĩa me kũrĩa kĩanda makaga maĩ ma gwĩka atĩa, ma kũrĩma namo. Mũndũ atige kwĩyenda, twĩke marĩa magĩrĩire. Thirikari itũ, mbeca ici ĩhetwo cia loss and damage and mitigations cihũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo noguo tũngĩhoya, tondũ I believe we have the power and just the goodwill nĩyo yagĩrĩire. Na ngwĩciria ũtongoria ũrĩa ũngĩkorwo ho wagĩrĩire rĩ, mũtongoretie ũrĩa kwagĩrĩire, ona arĩa me thĩ mekũrũmĩrĩra mĩtaratara o ĩrĩa yagĩrĩire. Tũrĩme, tũheo maĩ, ithuĩ nĩ tũkũrĩma, noguo ingiuga. Ĩĩ, hau ha goodwill ngwĩciria nĩyo ĩraga ona thirikari ĩyo ĩngĩ. Ngwĩciria tũgwetha nginya atongoria, tondũ nĩo marakorwo makĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere, na ndikĩũĩ kana nĩ atongoria tũgũkorwo tũgĩthura kuma kũrĩ ikundi-inĩ ta cianyu kana kũrĩ andũ makĩrĩ na goodwill toguo mũndũ gwĩtwo Tabitha akiuga. No tũgwetha nginya atongoria tũkorwo tũkĩ magrĩra haha na gũkorwo tũkĩmoria ciũria ciĩmaine na ungumania, tondũ nĩguo ndona twararia bũrũri witũ wa Kenya na njĩra nene mũno makĩria. He kaũndũ kahũthagio mũndũ ũgwĩtwo Timothy tũkĩrĩkĩrĩria, getagwo gũte takataka, na mũndũ ũgwĩtwo Governor Sakaja wa kaunti ya Nairobi nĩ erĩgĩte gũkiuga atĩ thũ ciake nene mũno makĩria, thũ ĩmwe nĩ ũrateanga takataka. Takataka ici cingĩtũ affect atĩa harĩ ũcenjia wa rĩera? Tondũ ngwĩciria andũ no makorwo makĩhanda mũtĩ, angĩ no makorwo makĩrora njũĩ, no kwĩna mũndũ woyaga karatathi gaka rĩtĩ no karatathi akona nĩ kaũndũ kanini mũno makĩria, na mũno makĩria nginya ta maratathi ma polythene. Ta mwarĩrie tũkĩrĩkĩrĩria, mũndũ ũgwĩtwo Timothy. Okay, thank you mũno. Takataka nĩ cicangĩaga hanene mũno gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Wa mbere, itũra ta Nairobi nĩ itũra rĩna industries nyingĩ, na industries ici ĩ, nĩ cihũthagĩra chemicals, na chemicals ici rĩrĩa ciarekererio citarĩ treated ĩ, kwa kawaida o kambuni yagĩrĩirwo before ĩrekereirie takataka yagĩrĩirwo ĩmĩtreat kana ĩmĩthondeke wega, ũndũ atĩ ona yarekererio ndĩgũkorwo na effect to the environment kana marĩa matũrigicĩirie. Rĩu rĩrĩa yarekererio ũguo ĩ, wa mbere ĩkorwo ĩna chemicals, takataka ĩna chemicals, ĩgĩthiaga ĩgacina, tugakorwo kwĩna nyeki ĩkũhandĩtwo, ĩthiaga ĩgacina nyeki ĩyo na ĩgacenjia pH ya tĩri ũcio. Also chemicals ici ciahota gũkorwo ci carcinogenic. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo nĩ kũrarĩ na irio cihandĩtwo handũ fulani, irio cigũkorwo ci carcinogenic, na nĩkĩo ũrona maybe kwĩna cases nyingĩ cia cancer nĩ ũndũ wa takataka icio. Ũhoro wa plastics, polythene papers ici nĩ cikoragwo na nĩ ciririzaga kĩndũ twĩtaga greenhouse gases effect. Rĩrĩa ciacinwo ĩ, cia melt, he gas ciririzaga. Na gas icio rĩrĩa ciakinya igũrũ ĩ, nĩcio cirachangia hanene mũno kwĩ kuongereka kwa rĩera kana temperatures, gwakorwo kwĩna rĩ- kwĩna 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 ũrugarĩ mũingĩ, ongerereku wa ũrugarĩ. Wa gatatũ nĩ maratathi maya rĩrĩa mathiĩ njũĩ-inĩ citũ, nĩ cithũkaga nĩ cituĩkaga cia gũ interfere na tuge thamaki, tondũ nĩ thamaki cihũthagĩra oxygen. Rĩu rĩrĩa ciathiĩ takataka ici ciathiĩ ciaingĩra njũĩ-inĩ citũ ĩ, nĩ cituĩkaga cia kũima thamaki citũ rĩera rĩrĩa rĩo gwĩka atĩ kũhihia, na ũguo cigakorwo cia gũkua. Koguo takataka nĩ kĩndũ kĩmwe kĩagĩrĩirwo kũ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ conscious nayo kana twagĩrĩirwo kũ manage wega biũ, nĩguo as a way of kũrora marĩa matũrigicĩirie, tondũ twaga gwĩka ũguo nĩ huge impact to our, envi- to the to our environment pollution. Nĩguo. Yes. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Mwerekeri witũ aranjĩra mathaa nĩ kũhiũka marahiũka, tũhiũkanie namo. Mũrũgũ ũcio Tabitha, tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, he mũndũ wakenio mũno makĩria hihi nĩ ũndũ wa mũbango ũyũ mwĩnaguo na action ya gũkorwo mũkĩrora na kũmũrĩka maya makĩgĩmainie na kĩndũ gĩgwĩtwo ũcenjia wa rĩera. Mwĩre hihi angĩkorwo agĩteithĩrĩria atĩa na mũno makĩria gũgĩtũma wendo kũrĩ arĩa maragĩka maũndũ matiganĩte na gũkĩoera action andũ arĩa matiganĩte arĩa marathiĩ na mbere gũkĩhinyĩrĩria andũ na njĩra nene. Kambuni itũ rĩ, tũraruta wĩra, tũramemerekia ũhoro wa Gũthũka kwa rĩera kana marĩa matũrigicĩirie, kwagĩra kana gũthũka, kũhĩtũkĩra a social media platform. Ũguo ithuĩ ũgũtũkora thĩinĩ wa social media, nĩkuo gũka ũtuĩke our member. Na nĩ ingĩringĩrĩria andũ mũno matuĩke our members, nĩ gũkorwo kamũingĩ koyaga ndĩrĩ watuĩka our member. Nĩgetha ũtuĩke our member, tũrahũthĩra the phones kana the internet. Nĩ ũgũthiĩ thĩinĩ wa Play Store, o download our application, that is We Don't Have Time. Wa time nĩ wa type nĩ gũka na ũmĩ download, ũcoke ũ sign in, ũtuĩke our member. Nĩ ũrĩonaga mohoro mothe megemainie na ũhoro wa rĩera. O hau nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, wĩna chance ya kuga nĩ wetĩkĩra ũndũ ũyũ. Tuge nĩ ndoka, nĩ ndauga nĩ ngũhanda mĩtĩ, nĩ ũkũnjĩra okay, nĩ ũkũ agree hande mĩtĩ. Nĩ tuge nĩ ndagũkora we nawe nĩ ũratema mĩtĩ, njuge atĩrĩrĩ, aca, ũyũ rĩ, tũtikũmwĩtĩkĩria ke atĩa ateme mĩtĩ. Nawe ũkauga hau, ũkauga kĩ bado, aca, ũcio ndagathiĩ na mbere na gũtema kĩ mĩtĩ. Ũguo mwĩroreri wothe gũkũ, ndauga thĩ yothe, ithuĩ ta We Don't Have Time tũrarehe andũ hamwe kũhĩtũkĩra our social media platform, nĩgetha tũkagĩa na mũgambo ũmwe, tũgakinyĩra atongoria me rũraya, tũgakinyĩra atongoria me Kenya, tũgakinyĩra makambuni, na tũgakorwo na mũgambo ũmwe tũrĩ othe, na nĩ tũkũhota kũgarũra maũndũ maingĩ mũno. Yeah, nĩguo tũheanaga in our media, in our platform nĩ tũkoragwo na maũndũ matatũ. Twĩna reviews. Review ĩmwe nĩyo tũmĩtaga Climate Love. Climate Love rĩ, tũrahe mũndũ ũreka ũndũ mwega kũringana na marĩa matũrigicĩirie, tũkamwĩra thiĩ na mbere kana ongererwo hinya nĩ thirikari kana arĩa angĩ othe me megemainie na ũhoro ũcio. Tuge nĩ mũndũ nĩ oka na innovation. Innovation nĩ ĩno rĩ, nĩ ya toguo tũrauga Sakaja nĩ arenda andũ a gũthondeka kĩ takataka. Twĩna andũ maretwo Takataka Solutions. Acio rĩ, tũkamarehe hau, tũkauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ ĩno itũ rĩ, kana thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, twĩna mũndũ ũyũ ũretwo Takataka Solutions, nĩ aracina mahuti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana nĩ ara thĩinĩ wa takataka rĩ, nĩ arahota kũmĩthondeka na njĩra ĩno. Ũkamũhe agree athiĩ na mbere. O hau thirikari ĩkona ĩ hena mũndũ ũyũ, aheo kĩ, aheo hinya wa gũthiĩ na mbere. Okorwo ti ũguo, Uganda makona hena ũndũ ũyũ, Uganda makerwo atĩrĩrĩ, ona inyuĩ no muoe kĩ this innovation na mũmĩhũthĩre mwena wanyu. Okorwo ti ũguo rĩ, okorwo hena review ĩngĩ nayo ya climate warning, mũndũ ũreka ũru, tũkauga ũyũ nake rĩ, nĩ atige. Mũrata wakwa kauga ũcio nĩ atige, ona we memba kauga ũcio nĩ atige, na thirikari ĩkahota gũkora mũndũ ũyũ na agatiga ũndũ ũcio. Yes. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ngwendaga tũrĩkie na mũndũ ũgwĩtwo Timothy Ndegwa, no nĩ ũndũ wa kũ balance, no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, no ũkambĩrĩria. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria Timothy Ndegwa na mũndũ ũgwĩtwo Tabitha Kimani nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ ciĩgemainie na ũcenjia wa rĩera. Twarĩkia tũkiumania ũguo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Timothy anengere burana, nake mũndũ ũgwĩtwo Tabitha anengere gabuku bairũ ndĩ nayo. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, mũrathimwo na mũgĩe na mũthenya mwega. Mũndũ ũgwĩtwo Anthony Gacunga ndakuona, mũndũ ũgwĩtwo Dorcas Mash, Timothy Gacau, mũndũ ũgwĩtwo Sam Kush iro ya IV Ndirango, Naomi Mwangi, Ryan Sarai, mũndũ ũgwĩtwo Pastor Paul wa kũrĩa Free Area, mũndũ ũgwĩtwo Peter wa Kĩgumo ga Coco, na mũndũ ũgwĩtwo Nancy Gĩthukia arauga twĩ hamwe mũno makĩria na bwethire family yake. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mwana wa Ngatia Nancy Gĩthukia, nĩ ngatho na andũ angĩ Kisumu. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ndikuongerera ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa mahinda. Tabarĩra ĩracokereria haha nĩ kũrirũka rũcinĩ, mũgũkorwo mũkĩamũkĩra mahunjio na oho mũkorwo mũkĩamũkĩra nyĩmbo cia kũgoca watheru. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgũteithanagia na njamba ĩtagwo PM wa mbarĩ ya Wamera, na niĩ njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji. Mũhũri wakwa wa mbica etagwo Mr Kush Creative, nake ũrĩa ũgũteithagia mwena ũrĩa ũngĩ wa gũtwerekeria etagwo Director STY. Ũrĩa tũthondekagĩra graphic nĩ mũndũ wĩtagwo Timo, kana mũndũ wĩtagwo Ibrahim Mushiri, ũndũ ũmwe na njamba ĩtagwo Timo, na tũgakiuga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo twĩ hamwe na ithuĩ. Ndĩmwendithĩrie mũthenya ũihũrĩtwo nĩ mwago. Nĩ ngatho.